ngari ikuo. Kumaanisha ikuo. Ndiciri lakini ngari ivara nigamiona. Nenda gukuria atire Njoki. Borwa ni mwanani. Hai, makothi angi uratia. Angithii ku. Kimia korwa ai kuri. Ni akumva ke. We, ini kama kwa ari theru atia. Agithe ndiye makothi ni waturetere kindu kia magegania. Ningeretie gwiciria kwa makothi angi korwa athiite. Makothi angithii ku. Pana. Kuna ni wakona kuna? Ndira muringa. Linga. Twethirane. No gwete kwa kweli ni ngatheno ya mundu muka. Mundu ne takwa arorereria baria nonaga kateni ka rugoro ai. Ya tweterere tuone. Atakira menya ni ari kumayabo. Gauke. Mami. Makothi angi urate. Kwai mwana. Ucio tumukora muragithirie. We! Tani agerie. Kamuko gutai mondo. Kuma umire onde ma. Ni avingore twethirane. Haya. Wairimu. Urira ngari ino ndigacererwo ma. Ni ndirenda dadi. Tigo kidanga wairimu. Nire nitigete thogu muko. Bagi ni yakwa. Tahurira ngari. Tikiocio. Naguo ria vaite. Nuregua araria no ngendu. Kugo nura kuri undu aramenya. Ukegua na nukite uguo kwina resi. Eni, agisi. Ni avingore katogotinda gava. Nake no ritinda kiura ura mugo gate tari gwake. Na tugotera nguhingurire. Aya. Kari nyuma, sorry, kwene ile irahinga itira ikengia. Karibuni. Kwanyi kuhana ate? Kongebuga ate mwana urite. Okay, ate aurire ri? Tuthi tukaririe nyumba. Amba umbire aurire ri? Ena wiki na kindu na nuthu ugwa hau ugu. Mari nao. Ndimenya ona anoigwa ngithini ndiari. Na ngari yaukire ate guku? Ngari ndathire na ngari ituraga guku. Nani angiura ate angithia ate atige ngari. Riu atirire. Nayo thimo no athire nayo no athire ni mteja. Na no athire nayo. Thimo ni athire nayo. Tondu ana ni muragira wa muthenya. Horithi ona ni kwenda ndirenda guthii. Kiumia kigima. Yani ndwana thitanga. Yani mundu waku aure na ndwana thitanga nginya na we wa nyomba kirete. Mundu to uria ciragia ati ni aguthia acoke. Acoke atia. Kiumia kigima oguga ni akuthia acoke. Icio ni cio igutorete. Riu ni maundu macio riu mothe no we ungicokeretie mbigi hota gucoke. Karibuni. Angagote biashara mukoragwa nayo ya kuruta thimo ithano. Thimo ikira tonya. Karibuni. Ingira ikora sana kwa wero konjanire. Ava mami faino voro. Riu mwenda gutua ati riu ni ndi no ndu wigi muthuri wako. Mundu wina mundu muka wina bata na morome. We na ukome utakumenya kwa muthuri waku ari no ukome. Thiko ithano ithathatu mugwanja kwa maita ikomaga ndiciria. Nditonya. Ndoe. Na ngari ni atigirwe ati na guti mundu amenyithia. Ni ona ndikomaga masinsi ari ni stress. Tolo ndiwe kuri akaumira. Na kwira no kunengera mwana wakwa. Ati ni gukunengera. No kumvake. Ingira nyumba. Heya. Kai mwigwe ndeto. Kai, my brother. Kai na niacha dia kwa valia hapo. Shusho. Wairimu ndirakwĩrire atĩa? Ni ndukahe stress. Wairimu ina right ya kuria ithe. Ene right ya kuria ithe, ona ndina right ya kuria muthuri wakwa eko. Wanani nina right ya kuria my brother eko. Nie nani nirenda mwana wakwa na ndirauma guko ndai nake. Ni mwaki ndani ndike murute ko. Kwani mimi nimemweka kwa value umemweka. Ni mtu kwa kwenye kwani unafikiri Njokini ndiye tukutuku ciaku. Ikara ithe ha twarie. Twikare ndi tondu guko gwatwikire karengerere. Kiumia kigima. Mbuta kumenya gora mundu ari
Na guti mundu erite. Iya. Na maka. Heya. Ni ndakwira ona ni agithi ndanjirie kuri athire. Koguo ni ona ni ndio. Kumwaya vitani. Kau we muka wa thaa cigana. Kaka mwaya vitani mino airimu. Tutakire hitani nake. Aumire o kina thie. Mugwitikia u. Ni mami ndire ndakwira kwa Eli. Wanakwenda kuri athie. Ni ndoka hwaini ri ndakorio mundu gutire. Na ndagiukire na gutire kindu agikuite. Kindu ndironie ni atigite, sorry ni akuite, no certificate ciake na une ndu ingi. Kwagendaga kuria wira kana ni ndu. Certificate cia kwa cia ndu. Certificate ile ko cia migunda kana cia cukuru. Ndako cia cukuru. No cia kuire. O icio na cio wamenyire ri. To githie document through ngikiona ndakikira. Kwae na na bata na kindu na document. Kwae na kuru document wagendaga immediate document ile gwika atia. Na muthenya ucio ni mwaranirie na thimu. Ndakwira aturaga ari mteja. Hiya. No kwa ingi ni wira aracaria mama ndutweterera no akorwa. Shushu. Tera mama kwira kuria ndadiare. Atiki wa irimu. Urenda kwendire ni njikirite thungu muhuko. Bagi ni yakwa handu niketha korutire we. Kwanza ndiramenya uria ureka ha mbere andu kana guko thio na kuria uriri ni kwanyu. Hapana. Wairimu ndukathie karabau. Wairimu ndirathie toro. Tiga twarie wanake aya. Twarie atufio voro. Ndukiheane horo kamenyi wa ngore ndigirigi. Wairimu twire. Ongea. Twire wairimu mama. Mama. Twire ura wese. Ni oharia ndadie moyo. Ni mekero ya ndorete guko ni joy ndadia koma hali. Wairimu. Akirema. Uhoro wa gukoma hake uragukira kundita mwira ati ndamugiria gakome uriri. Wairimu. Ati ndandua kwa amama kabara getere. Gitiri. Nditamugiria athi uriri ndi mwira ndagakome. Mami ndogo kwina ndato. Ni mwana ati ndimukua ndimutware uriri. Mwekwenda tucie. Uraria atia. Uraria atia mukau. Mwathani Ngai my brother. Atumenyo mbeno nenio guo. Ngate mama gembe kwa ni tigano nacio. Ndeto tigano makotheri mama gegetere. Negwa nawe. Shushu na auntie. Nie mubina mukami. Nitokinyaga hado. Mutika makeno itho tukinyaga hado. Tuke encourage daddy. Ati ona no ahikanie. Ati ni waino. Goko gwakwa ahikanie. Ati gutikariwa ehe mutumia ungi goko gwakwa. Reke ndimwire iyo mutango. Urugari ucio wina. Nie no mende. Wane gwo. Goko gwakwa mudake mwetera. Makothe ni wangu. Angwatirire. Taruga makothe ni wangu. Ni wako. Mami tatia mboje kikae. Ndo gutio ndo itoyo mwendagirigira uhoro wa makothe. And I don't care. Makothe ni wako kire. Makothe ni wako. Tako kwingi ukigwa ciana ikia ni kale. Mutumia ucio mwe. Ndio kororire. Ndito kwa gwe kororo. Na negwe roro rengi. Ciana ikia ni kale. Ndimo igithamira guku. Yagira ntande. Othe si mwanake tikaragia ye. No ndakenda gukimwira atiriri guku ndirauma guku handitwo na mirite na kamera. Ndenda kwira atiriri makothe ni wakwa. Na ndauga atiriri kumagia na haha. Ndakwira imume. Ruga ndokiuga gate uma na tukiuga ni akovikania ai kuri. I don't care. Ndakwira mume. Haya. Kumbe wana ndurakia. Ndio mando ngekea. Ndiuma imwe. Wathie tuthie ko. Kioi kuria ni kio kanya makothe ai ko. Na ruga ratwira tume atia. Makaba makothe yangia vikirie mwali ule maturana akiweta Diana. Madayana ma. Ndenda kumwira. No ngia vikiri Diana inge avengirwe na ndingiri. Nikiriria ngwire makothe ni wakwa mwende kana mwage guikara. No etu pia. Ndakwira atiriri kire makothe onete kuri ni ri akwa mjui ata. Nduwe kumuvinga inge na mohoko. Kumuhinga ni kumuhinga no ndenda kwira atiriri
Alinipata. Hiyo na mkae nazo. Ngura ya ngino aidi matia ngoria kiuria. Kwicirigia makothi aciarirwo ae mugima wao kuo muvikanie. Atiriri, muciari uyu ni muciari wake. Ukayara makothe waguranie ni ndiagurirwo. When about kwanza na ndeciria atiriri. Ucio mureta Diana ri kuu nikuo mumutwarite. Riu ri ikayura mukuruga. Mutumia tawe wina tukutuku ta ici wina cio ri shwari. Nginya mbere ya muciari. Oratirafa tondu riri riu we muciari uroka ni kuhurithania na kinya Njoki na kinya Makothe na kinya everybody ati we ni muciari na bataire gukorwo kuringana na murugaro ucio ngino aidi. Ndauga atiriri Makothe ri egwikara ri wakwa na ko ni iko mumutwarite muthimu kamugire kuo no ndauga atiriri tafadhali njetekeriai njikarira stress yakwa ndi murango ni muiko ndirakuria riu uratinda ukirurithia nigetha tutikamenya niwe uragite Makothe mwana ungikegua mundu rionte mukiari na kiararuga kuruga ucio vau ni vau mwegwo ri inyuite nyumuke horete ni ndikwenda gutinda ngicokanĩria nuguo ndirenda kubana na basi ni kuruga kuririmbuka ta mwaki wa magoya kuririmbuka uyu ni tondu ni amenya uria areka akimenya kiria ni avoya Ngai uguo Makothe akorwo moyo lakini utasikia ile ngahoya Ngai ati Makothe akorwo ari moyo kuri ari tondu nije guku mungi ndugaruria ta githeri Makothe wangu ataru kuvoya Ngai na kanyua no mai muthie njomo amenya wakite ndiko mugwanja mundu wi murume na ndamenya kuri ari imagine na ndarenda kugamba murume waku thiko mugwanja komagako riu wicikana wakwire kana uramenya ngene wakwire ni waku mithenya mugwanja riu maito urenda ni ongucokerie uraharuka okuharuka ni ngucokerie I won't no ndenda kumwira atiriri na kithongo no arie not ni Makothe ni wakwa ni ndarota nginya na ithongo tafadhali nginya kithongo mutumia imuthie riu ndangirega gutwingata tondu ni twavutie ruto mutigukire muthie wairimu ndukamake maundu monthe ni makwagira usijali thina wanyu niki nenda kurora na private na wairimu tarehe aya tarehe wairimu mwegua no ena avoro na private na akire muthako maratuthakira alo ni muthako wao kameona tararia ndiraigua boda boda igithie kine kuu thutha riu no urera uriko
kirathira tuthie mo ithatũ private private na muthako mũthiĩ. ni mongi uyu Eh, uyu no sawa, ramenya okay, kuria mũthiĩ. makothe ari Keni mwende. chega tuthie tinda wava Rĩu rĩ ona nĩ gũthiĩ ngũgĩthiaga taũni ndĩmũige taũni. Taũni. urenda gũtũra gore ora Gĩthiĩ igatũra mũtigagĩkua. Kwa elimu. Ala Yaani anaenda gũtũnina nyũmba. aya andũ no mahe mũndũ stress mũtigĩthiĩ. Tuige taũni. Ũtiandũ wa Ngai. ko tucorere atia bai Mũtithiĩ tondũ mũtigagwo mũtigũgĩtũra hau. nini wewe Nĩ mathiĩ na mbura yure rinde makinya macio. Atĩrĩrĩ wa irimũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ kĩongo gũthũka nĩ kũrita nĩ kũhĩga kana nĩ ndũĩ. Ndeto cia thoguo gũkoma haha irokĩra na acũguo. Andũ aya nĩ akũhe ndeto ta icio ona andũ aya nĩ ona ndiũĩ kana nĩ agũrũki kana nĩ anaku. Aya ĩtagwo mbarĩ ya hitha. Gũtirĩ ũndũ mendaga kũigua wakwa ndagĩka oneyo. Aya nĩ andũ mangĩkũraga ũguo ng'a na magũthikana mahandĩrĩrigũ no cio thire. Ũguo aya ti andũ a kwĩhokwo atĩ ũkĩmahenda rĩrĩa ũramahe ndeto icio rĩ nĩ kwanyu ũraruta na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo makenete mũno nĩ kũigua atĩ kagũrĩa hana nyina wa irimũ hana na wĩ hau wa gũthiĩ kũmera thoguo kuoneka no ekuoneka thoguo na nĩ ndĩramũmiss no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndeto cia mũciĩ ciĩragwo ti comu cia ũrĩa gũthiaga gũkũ ndũbataire kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩ na kũnja no nyita Ni mam uge urenda kuga. Ni ndĩrenda ndĩri. ndakwĩra atĩrĩrĩ onawe rĩ na andũ anyu rĩ nĩ ũndũ ũmwe ano atĩrĩrĩ ende gũcoka thukuru tathi woe bagi ciaku mbeca irĩ hau gatĩ-inĩ hau bedroom umendie ngũkinye taũni ndũgũgĩkora ndĩmũrutĩte bagi ngakĩmũiga haha tathi woe bagi ngũkinye okay gũtirĩ ũrĩ na homa atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũraigua we wĩgiĩ makũthĩ nĩndiũĩ nĩ atĩa ngwĩka gũtirĩ ũndũ tũraigua na ithuĩ no rĩu rĩ ona angĩkorwo nĩ twahĩtanĩtie hanini agĩthiĩ rĩ makothe ndahana ũguo ndarĩ agĩthiĩ agaikara thikũ nyingĩ ũguo nguo ciake ciothe irĩ kuo akuire o certificate ciake na kĩrĩa na title akorwo nĩ aramenya ũrĩa areka no ndĩrauga atĩrĩrĩ ni andũ aciao tauga nĩ agũrũki nĩ mwaki wa guotera riũa-inĩ ti mwaki wa nyeki atĩrĩrĩ tatiga arĩ thimũ ĩroka haha tatiga nĩ ngũkwarĩria thank you hello atĩ Nairobi tea room onirwo rĩ last week na nĩ ndĩramenyaga ũngĩona atakuoneka handũ makothe ndarĩ Embu but at least tondũ arĩ kuo rĩ arĩ o muoyo rĩ niĩ ndakenera Ngai niĩ mareke ngwĩre at least nĩ ndahũmũka tondũ ndĩrakwĩra nginya ona andũ ao matakĩnginyithagia thĩ harakĩrĩ na gathĩna kanini no ndũĩ kũmena na mũndũ kũikania na mũthuri wake ũcio ti ũndũ mũnene Ngai thank you ma thank you Joga
Oka kama mungai. Ni mareke ngwire. Ikara oka. Ndadire. Aronjo Nairobi tea room. Maheni. Ndakwira oguo. Na ndenda kwira atiriri. Me I'm so happy. Niona ndimumisite fiu. Okay. Neuri. Reke njuge ona okay ndikimumistritaga. No ndori maundu macio makoragwo maria ma kawaida. Neuri in fact angehetia na acoke. Mukona mundu garurukite kuguruka. Niona ndikamuria ka watinda kukana warara. Ndiana matamenya ndiroya ati ni ndimwendete uguo. Nduyona Gikuyu kiugaga atiriri angona ndika ni githugu ka ni Gikuyu ati kindu mundu amenyaga bata wa kindu kiathi nima kwanza loneliness akihoera maso acoke Ngai amuhundure akorwo ari ogukuma. No mam kware ma ura mukaranagia na ndadima. Okay ni njwire ndi muru biu aguthuka ri ni njwire ndi muru. No riu onaguo mundu murume ni mugambo mani. Riu thoguo ri ale magono gutika position yake. Tameona ni misaga njigwe muthenya umwe aningite ruhi pa ndimwe. Riu ni murakagi. Ni murakaga at least agushamure. Wale urenda kuga. Ndauga atiriri kono ni onanagia hinya wake ta muthuri ri. Ni ngifiraga wega. Anyway ni ndiramu miss few. No ndenda kwira atiriri muthenya uria aguka. Mutigwitikia nini tonda kwira ngumumenyerera takarukenge ndakae gukauma murango ucio ringi wena ma na nditona kuratuka ri ndukire gukinye stage ona riu uhoro wa borithi ri no ngathire kuga o kawaida tu but ndakirira Ngai ni kunyonia kuria ri tuthi gukinye stage no mam o promise kindu kimwe ki dadio kana ginya muikarane na thayu please Iti wonde akore ndi una ndiroria riu kari una ni ona riu ndiririte fiu. Ndiririte fiu. Tuthi. Wewe bagi ni woire? O sawa. Ngwera. Ane ndete kundumira muno kaire turaka. Agikore wafika mwega ri. Kaire ni wewe wa ungani kwa mapaka. Kondomagira kanyamu baiye ga kuremithia bai wa hamwe ndambe otige na good news nitwaria na makate ai uongo nitwaria nake na thimu no amborira thimu Ngai wakwa we wa magegania ndotige Ngai wakwa we wa magegania atenie ndikomaga tiga ngure ndo mwana wakwa tiga ngurekerie story amba tiga imine tiga ngose tiga ukagose na ngimorata utana tariange jesone ware twariake hiwe moto hoeri ane nuramenya thimwire kuburaga twe nyomba private number amakarai makote na nindu igigutumaga twikanie oguo kira riu no negwa kithimo kiarira ndiratarania mundi ro ne naguo ndire na mundi mwega kithire ngi ni private na mirori uguo nesuria negwa ngoro yakwa yambia kutheruka na bango uyu mundu nikangwiria nake nduku no sathimu na muthomera kira kionde maruru mara monde ni yakiritwe ni ngino irimu ngoro yakwa na ruta nake na ruta nake atigotange mako uguo negenete nyegwa kimundu gikitheka thimuri arayo ngate makothi ai ati uratheka thimuri ai
riu namuria ingitwarangia nake namuria kwa iku ambira njoki tukamake kuria niri ningenete muno ndie na stress niraria na nganyua niraria nganyua na ngamama tondu ka iku kenda nauga uga kuria ari aisawa ndana kwira bari ari na riu kamba umbire nigetha tumenya kana ngumugira uria wa bata mamu ni kumenya atiriri makothe bari ari aisawa na aisawa na kwanza mundi uria ari akenete muno we gwandai na thina na riu ndo cio nari gwatiriri ati makothe gwakenete kuri ari aisawa mundu urite gwake kiumia kigima bandu vau no leo urenda kumbira ni ronjinya kombolete gekeno kiu egwa ina kio wewe ta mundu kombolete ronjinya mundu uregwika ati aina kana mundu mugwate migwate rira gwatanwa akenete muno niguo nirakwira no riu kai makothe kungikorwa evangire kaundu kengi kana na ni akwira atiri mami no nginya korwe mutumia uyu ngino wa irimu nikio giite makothe nginya kathie baba tina nganja ni uma tondu ona tukutuko iria arai nacio ni wonire we nuratarania twarie nuratarania thimu irererire tukivurirwo na private number nuratarania ya mwana ni ererire na auga osa arie nayo nuratarania gutina kira kia muthia nura connect private ino ya uma ni makothe no yo so ni mukoyo ndanaria era bau barakwira atia barauga atiriri matira ikimwe magitigana koguo mutumio nike wikirite makothe stress nginyagia kathie ni na riu ni monaga atiriri mami tugie mutumia nginya ume atige makothe kungivoteka ate makothe aume atige gwake atigire mutumia uyu ndabatie kuthia atige mukai lakini vau ciana nacio ni ndui mami vau vai na rukenge kwina rukenge rwivo ciana cia university ni cioreta ciana ikarugirwa nu kana ciuke gwaku ciana no aturia kithera ciakora mani ndi mwira vura makothe ndarambirite tonana nawe akavura nikio uravura osa warie nake Hello sawe amba wose thimu mami kaka kangirini kanyite oguo katware na kuuguo ino no amenya ndimo menyo boro wacio ni gutwika we sorry ni oguo ali hello makothe my son my beloved son iki ni kiavura ni kiakuvurira riu no menya no ndirikane kithomo kira na thambire na itini vote tu hatire we ukambira ate ma baba nie ni kundu kwega muno guku ni andi gitura gya kuria gya kunyua guku ana gutikorwa na stress tondu kawe kutura mambasa kana we thambagia kiri oraruga ugatwivurira mwana ni waro ona niguo tugucira gava nie nirenda uvikanie makothe lakini kuyu ndumwe nenda gukwira mwana wakwa na tondu ni mbese ndongararagia ngakwigwa we muvikani umunthe na mana matongioka na mbathi ciumanite gukwa na ongia ati ungioka na mbathi icio nete atumia tuke twinire mongi ucio tumuinire tugi atiriri muviki auke mucio gwakwa ndice ka tugauka na ria kana ukane vinya wa ndindiroku mwire oga tukwingata uka uyu ni twacora no kuthie na ndukaure ringi my son lesa baba ngako boboro na ndikwenda ukathie ringi utambirite nuratumire nginya nyanda kuruga mwana ngorowe ugurekire nduneka wega lakini saa anaina ngane gutwike guo ati niguo nukugurana thank you my son ngai akurathime na akuve vinya na woge wako bota gucaria keretu kau gakuvikia thank you muno thank you we utaniuza wewe no mam no tikiru mam is ready wewe gatia ati mutumia wingi angegwa kwina mutumia wingi angekera muno weri sina nakwambia we sasa wewe ndio nikiria dina bele serious ana na kwendete ma mbona nditekagia bebe ndo amendete na riwi no amenya ndeto icio cia makotheria ri cia mbikira mbevo na inguvura rivoti gwa civo na kambira tukathirwo ni tukaroka kuo lakini tukathie tandu mataicio tukirite ndeto yonde ina nginwa wa irimu tio guti undu twise totise sawa na ndukariganirwe ni twise nike wauragire muthuri mwana muthuri wake uguo ni twise na nguru
tafadhali mse ndakamenye unduma ndatiamenya ona tondu mbaragia takutakurira ringi ici ni ngwamba gukira nigetha mo ni ora bakuthie tuthie tunywe gacai barai gacai mucie ona ni gwaruma ni maringi ni ririkana kore wandora kwa twathiaga Aki I'm sorry. Sikithi ndikwira I'm sorry. Ndia kwirire na niraukira kwa ndio kuririkana ndikuishona Aki siku hizo no ini ndatagirirwa iki Diana ni kinene. But can you I forgive? You forgive me and I forgive. You know we forgive each other. I was so frustrated, so disappointed. By the way, I made a mistake. Niramenya nina kuvitiria Diana. Diana nilikukosea aki. Niramenya si ati muchezo. Nitikana no umenyo ndaiguye hindi iyo tondu I was so hurt. Gisoya giuga. Niri ngiarume. Na ndakora nima. Ni for the last 20 years. Don't be serious. For the last 20 years. Count 1 2 up to 20. Na uyenye ekejikana na gai wako. Hakina nina kuvitiria. Na ma business mako. 20 years. But it is good. No ningire. Maundu ma Ngai ni ma Ngai no koro hihi nikio agicoka tondu gutiri undu hanika gote gitumi. Yani niwenda kuga ona mateso mothe nirathirire through no Ngai urabanga tucokanirire. Maundu ma Ngai magiuka. Kengwire. Ni urekonire atiriri. Ni wadigari. Mwana wako. I know how to tell you this. Yeah. Ndamwendire ni baba wao. Yani no amwerethirie. Niko wakuririe kana ni atia? Alikuuliza? No. Ni ndonire ni wega kumwira tondu ciana mwanake kora ni abata kumenya na ide ndakana jurie ciuria nyingi thutha-ini. Koguo at some point ni ndonire ni understand la kona ni arecokia ndari baba wao. Ndamwendire ni baba wao. Nakora webu. Na rĩu-rĩ nĩ ebu ĩrĩa kinya toe-inĩ rĩu-rĩ Alikuwa no isai ayopodwa mwelewa. zingine. Sorry, I'm sorry Diana. But in miaka we. And my son was happy to hear that he has. You're not serious. Yes, he was very happy to hear that. Kwa ndo na mwili, kwa mwili harakata singekojea kidogo tukakae. Hapana. Unajua mimi ile upendo yenye nilikuwa nayo. Tikani gukiga. Kuru na mwili ni rasokire. I'm still feeling it. Simkoje. Niona mwili ayopo ndo na mwili ni rasokire. I hinted it. Dai ndo idea nini? Halina. There's no problem. Kimwe menyete ale the way ta wa makove. What's the problem with that? Only get away. I love you Diana. I don't know whether to answer back or not. Edward Gido githi kwe Jerry wa Nyeri. Uthi Edward Gido githi. Ndino irimo ni kabore. Kale nakyo kiu ni ndari nakyo. Serious. No, my dear. I'm very sorry. Don't worry. Feel welcome. Thank you, my dear. Feel welcome. Thank you. I love you so much. Si mambo ya zamani tuseme tuachane nayo. By the way, nikaenda kujira. No nginyangu ile ombe. And you are so stressed. Ngere mgiona ndikukuria ideo. You can tell me now. I know ni urenda kubaja muno kira kiratumira. Tukajire tondu ule tifata kuiga kujiga na suspense. Twende, kwani ndakuogopa. Otherwise nakupenda my dear. You love me too. Mimi niko na mundu wa gukowanda to nyingi. No nginya tondu riri. Niko na mood. Ukora tabatia nini? Just a minute. Sawa. Diana maundu marambe tukirite muturire ri. Mara usama ngita mundu sometimes. Okay. Thank you. Well. Ni direda kola stress itaisha tondu riri. Ngiririkana muthenya ra okire it was bad. Anyway. Diana, what happened? Nekiri oguo oyo nyino wa irimu. Yari kiroko ciari marama muthenya. Riu nyino wa irimu aukire muthenya
na ukire na riu twi muciĩ Ndakho ukijuje churi tena maguruni. no imwe tutina twitiro kwa kuma igoro nginya gukere akiungi mbiko gwa tengi Wagitwikire choki tutire tugicokera ndeto ire ithiri. tungizira undu mukuma igoro nginya gukere atia nuwa nawe tambira ukigarura migunda yothe atira marito maku ugarure nginya ngari ugarure kila kitu kuni kundu andwe kware ga kumbira nikino kugarura kuri form ya transfer utasainire. Ingo nakora ni na sainira kandombera ka form cia gutransfanga anga wairimu anga umekeiyo atia ndesta kwambira gane megondora garura Nakuria tere. wana form ya ngari kwambira gane angari Wasainaga wetoro. tinetoro kwa lu uharagia atia riu Ukota ni muthomu. No mundu no wasaine form wanda kurehera ugasaina. Wanda kurehera ugasaina. ukithite gugwitikia na gwitikia Uhore no horere. tamaka tendiete mbangi nginya ngakorwa ndingi withindu na endururu Ura withdraw ciake. no account yekere joint riu ukora thira na Ndayo ni honu. Ndure wathi maguru. Nduraga gukuaga. Ndeto ikiore. ilimunita magani ni mbigucokia ndakaria ni riu ni wira uriku